Maria tukuhariririe inoro miaraho munene wa thitango kwaga kwitukia thitango cia abithana a thibitari wa Nairobi. Gavana Sakaja na mbutu ya andiki a Karu kwarira uria makukia mwaraho Nairobi. Moto imeanza kitu saa moja ikielekea hapo saa 2 na watu wamepata hasara kubwa sana, vitu zimechomeka na zingine zimeweza kuibiwa na wahalifu. Na ojuria taunini ya Toi Nairobi gutaraha hadhara thutha wa mwaki gucina thoko ĩyo. Gatha cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ mwirorere cihandĩte wega thaa 7 no ta mutugo nĩ ithaa rĩa gũkũrehera marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma inoro miaraho nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nero tukianjĩrĩra mohoro maitũ tũkwanjĩra na kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa gĩcanjamani kĩrokire kwĩyumĩria igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, kũrĩa abithana a thibitari wa Nairobi arĩa maraikirio ngono weekend ĩyo ĩrathirire magũtanyĩtwo kũrokio mũthĩ. Makĩaria hamwe na mawakiri Kĩhĩri arĩ hamwe na president wa kĩama kĩa mawakiri nĩwe Charles Kanjama, Nelson Havi, Martha Karua o hamwe na atongoria a ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ nĩyo KMPDU marokire igoti-inĩ kũmatetera. KMPDU makĩina nyĩmbo cia kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Job Obwaka. Abitha acio na matwarĩtwo igoti-inĩ no mahingĩrwo ngari-inĩ cia thirikari, kũrĩa mwena wa thitango ũkwambĩte kwaga gũtemania thitango ciao. Ĩndĩ mawakiri acio makwendaga igoti rĩathane marekererio. Free Dr. Obwaka! Free Dr. Obwaka! I just thought I should not leave. Ask you guys what is happening, and has the charge been registered? No, not yet. Then you should be calling the people. Unaika kitu kile inatoa sauti nyingine mbaya sana. Ukiitumia ukiabuza usika. Kagani? Free Dr. Obwaka! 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 No Obwaka, no work! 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 Strike answer! Strike answer! Strike answer! Strike answer! Strike answer! Strike answer! Na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ kumana na ũthũkangia ũrĩa ũhanĩkĩte na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Gavana wa kaunti ya Nairobi nĩ atabanĩtie mũcemanio na andĩki a Karu honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kũrũmĩrĩra ngirimiti ya thirikari ya kaunti kũrutithania wĩra na thirikari nene. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongoria kũnina thĩna wa mwaraho kũrĩa wĩhĩrĩirie gũthondeka barabara iria ithũkangĩtio, kũrĩa riboti ya ũrĩa wĩra ũkũrutwo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtemanio wa gatatũ kiumia gĩkĩ.
please take it of this between today and tomorrow. Every agency entity that is required to be able to come together, look at the assessment already done by the county engineers, get that validated with the minister, the Kura, incorporate Kenha, and Kera also, they do some roads in the city, get that flood mapping that was done by the World Bank. Let's look at what Google and Esri can assist with. And then we might need to sit again on Wednesday, yeah, just on this issue of the flood mitigation. Na rĩu mwĩroreri nĩ tũcoke makinya na thutha na riboti ĩrĩa tũkwanjĩrĩria na ũtũrore kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Na mwĩroreri riboti ĩyo nĩ yakorwo na gathĩna kanini ka mĩtambo nĩ tũkorwo tũgĩcokera ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya no tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Aikari a Namanga mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania nĩ morĩtio mehũge kumana na mwaraho ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa ciana 130 kũhonokio na nĩ thutha wa mĩberethi ya maĩ gũtirikana kwaraha ceceni-inĩ ya Ithĩramu iria ciana ici ikoretwo igĩikara. Kũrerĩkana ceceni ĩyo yarahĩte ũndũ ciana itangĩrahotire gũthiĩ na mbere na gũikara kũu na indo cia mahũthĩro ma o mũthenya ma ciana ici nĩ ithũkangĩtio. Aikari a matũra mangĩ ma Namanga nao nĩ marageria kũgiria maĩ kũingĩra nyũmba-inĩ ciao makĩhũthĩra makũnia nĩguo kũgiria maĩ. Wakati niko nyumbani kufika saa 6 hivi nilipigiwa simu na mwenzangu kuwa mvua imevunja ukuta kule mbele, imevunja gate na imevunja ukuta na huku nyuma pia imevunja perimeter wall nyingine. Sasa maji ikawa inaingia upande zote mbili, huku kwa mbele na kwa nyuma, na level ya maji ikazidi kupanda sana na ilibidi nikuje mimi mwenyewe. Saa hiyo pia tukasaidia kuokoa watoto. Tunasema ni alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama watoto hajakufa na tumepata uhai ya watoto, tunasema tu shukrani kwa Mungu. Tukikumbuka kama miaka 5 imepita, mwisho wa hii barabara upande wa boarding iliweza kubeba mtoto msichana wa miaka 10 na ikamwangamiza. Tulimtafuta usiku kucha, tukaweza kumpata asubuhi, tukaenda kumzika. Tumegundua kwa kuna watu wamelima ndani ya mto kabisa. Wakalima ndani ya mto, wakafunga ile njia ya maji. Sasa wakati mvua mingi imenyesha, maji yanakosa mahali ya kupita na kuanza kurudi nyuma. Na wakati yanarudi nyuma, unakuta yanaleta madhara ambayo tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa chini. Tukifungua hizo drainage na bado kuna watu wamelima karibu na mto, maji yatakosa njia na yatazidi kuleta madhara. So nataka kuwahimiza wananchi wa Namanga waweze kukaa mbali na mto. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ na mwaraho, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ orĩtie thirikari ĩkĩrĩre gũkinyanĩria watho wa kũgiria mĩako njĩra-inĩ cia maĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ngero ya mwaraho ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwagagia matũra matiganĩte na makĩria Nairobi. Akĩaria arĩ mwena wa Ololunga kaunti-inĩ ya Narok igongona-inĩ rĩa kiumia, Sapit oho nĩ atarĩte mũingĩ na makĩria andũ ethĩ matige gwĩthima icoka na mwaraho rĩrĩ yeyumĩria na ithenya-inĩ rĩu mehũge nĩguo kũgirĩrĩria hathara o hamwe na ikuũ. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ũrĩa wathanĩte ndaraca ciothe cia kaunti ĩyo ithũrimwo nĩguo gũtikagĩe na ũgwati wa kũmomoka kumana na mbura. Wale wote wamejenga mahali ambayo haistahili kujenga kwa njia za maji, tafadhali kubalini. Serikali ikisema tuondoke hapo, tuondoke, kwa sababu serikali wasiposema tuondoke, maji itakuja kusema tuondoke na pengine itapita na sisi. Na tunataka kuwaomba nyinyi wakaaji wa Narok na wakaaji wa Kenya kwa jumla ya kwamba tuwe waangalifu, hasa unapoona imekuwa usiku na kuna mto fulani ambayo lazima upite. Tafadhali usipite hizo mito, kwa sababu maji
inachukua watu, inachukua mali, na hatutaki haya ifanyike. So hata sisi tukifurahia culture yetu, tukisherehekea culture yetu, tukitumia culture yetu kanisani, ni vyema tufikirie labda kuna vitu za kukumbatia, kuna vitu za kuachana nayo, kuna vitu za kulete sasa mbele, kuna ingine ya kuweka pale kando, so that our culture grows with times. Naro tukimurika maria marathie na mbere kwiyumiria onjoria thoko-ini ya Toi barabara-ini ya Ngong Nairobi matigitwo magitara hathara nene thutha wa mwaki gututhuka na gucina indo cienderio o hamwe na thito rucini rwa kiroko kia Jumatatu. Kiumo kia mwaki ugitire kiramenyekana ona gutwika onjoria amwe marekwira waya gukorwo ucungiririo ni thitima. Wangari Maria wa Mwigana ena riboti ino. Kirigiriro kia onjoria thoko-ini ya Toi kuroka biacara-ini ciao o ta mutugo kwimathira ona kumathira family ciao gitigitwo kigagaite thutha wa mwaki munene gututhukana kwa naga cienderio ciao. Moto imeanza kitu saa 1 ikielekea hapo saa 2. Na watu wamepata hasara kubwa sana, vitu zimechomeka na zingine zimeweza kuibiwa na wahalifu. Sijaweza kufika kwa vibanda zangu huko mbili. Today I have lost as a businessman and I don't know where to start. I have not even gone to my kibandas and see the state because this place is impassable. I cannot pass. Kuringana na onjoria thoko-ini ino ya Toi iria iri gicigo-ini gia Kibra kaunti-ini ya Nairobi, mwaki uyu ututhukite mathaa-ini ma kiroko kia Jumatatu na kiria kimatungite ni nembe na ndogo nene. Biashara yangu imeungua na nilikuwa nimechukua loan ya 20,000. So nimepata hasara kubwa sana. So sina chochote, vile mnaona huyu rafiki yangu ndiye amesaidika sahi na mimi hakuna kitu nimepata hapo. Ona gutwika ruhonge rwa thima mwaki ni rukinyire kuhoria mwaki uyu, hathara nene ni yonekete na gutiga onjoria magicaya. Zimamoto pia imechukua masaa kabla kufika. Inafaa wakuwa na respond haraka juu walipigiwa simu mapema sana. Kihumo kia mwaki ugitikurikanite guku onjoria amwe magikwira mwaki uyu waya gukorwo cungiriirio ni thina wa thitima. Tunaomba serikali tusaidie, mimi nimepoteza. I've lost goods worth more than $500,000. Nimekuwa na vibanda huko imejaa vitu sana. I don't know where to start. I don't know how to go about it. I just request serikali nisaidie. Riu onjoria magikaira thirikari iki uthuthuria wa kinyi kuona riri tirita ria mbere ona kana ria keri mitino ya mwaki kuonekana thoko-ini ino. Mwaka-ini wa 2024 kwari na mutino ungi wa mwaki uria wacungiriirie ikuũ cia andu ana. Naguo mwaka wa 2023 onjoria nyingi no matungirio hathara kumana na mwaki uria watuthukire thoko-ini ino. Mwaka wa 2021 no kwari na mutino ungi indo cia mamilioni cikihia na gutiga onjoria manyitite ruthia makiririra thithino yao gutuo muhu. Kitu kimoja ningependa kuomba serikali itusaidie nayo, vile tumekuwa tukiathirika mara kwa mara, si maji si moto. Kuna vijana hapa mtaani ambao wako wengi sana na wanajaribu kusaidia wakati wa dharura. Serikali ingechukua jukumu ya kutrainisha hao vijana, kama ni mambo na maji watrainiswe jinsi ya kusaidia na kuokoa wengine. Wakati wa moto kuna wenye watatrainiswa watasaidiana na wale wasima moto ambao wanakuja kwa ground. Ona gutwika o hindi mutino wa mwaki wonekana, thirikari ni iranagira gwika uthuthuria. Onjoria ya maugite matimenyithagio maumirira ma uthuthuria ucio ona kana kuona njira cia kuhurana na mitino ya miaki cikigacirithio, undu uria maugitio matigaga na wagagu magitabania biacara ciao. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mwigana. Thegio Wangari Maria wa Mwigana ni ripoti yo. Na rĩu tukimurika ishara ria President William Ruto ni atugeretie waki wa barabara ya Mdera guthie Port Naninga twikania Okandasio mwena wa Budalangi county-ini ya Busia. Akiambĩrĩria thabarĩ ya thikũ 4 mwena wa ithũĩro ria bũrũri, President augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte ciringi bilioni 3 cia waki wa barabara thĩinĩ wa county ya Busia. Akinyitanĩra atĩ gũtirĩ gĩcigo ona
kimwe gigutigwo thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere. President no atũgĩrĩtie ũritũ wa ũteti ũrĩa ũkũmbwo nĩ ngwatanĩro ya kĩama gĩake kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, akĩnyitĩrĩra atĩ ũyũ nĩguo mũthingi ũrĩa ũkũmũringia makũmbĩ-inĩ ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto baada ya uzinduzi huo rasmi wa barabara hii ya hapa Nagina. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu. Mnasema tuungane. Chama ya UDA na ya ODM ndio tutembee pamoja. Tuunganishe Kenya. Kenya iwe moja. Ndio tupange maendeleo. Tujenge barabara. Tuunganishe stima. Tujenge soko. Tujenge na sewa. Tupeleke stima mpaka ifike huko Ruambwa. Na Mau Mau Road itengenezwe. Wangapi wanasema tuungane jameni watu wa Busia. Sababu mimi nimetembea na huyu muungwana zaidi ya miaka 20. Ni kwa sababu yeye akisema anatenda. Akisema anatenda. Haya mambo yote ambayo tunaona yakifanyika, ujenzi wa hizi barabara, kushughulikia mambo ya mchele, haya ni mambo ambayo yako ndani ya mpango ambao unaitwa the plan. We assure you ya kwamba ile support tulikupatia 2022 this time ni maradufu. Tutakuwa na rafiki mwingine kuliko huyo. Ati sisi tuache Ruto tena tuende msitu. Mnasema aje? Tunasema aje? Tena tunasemanga chibiri, si ndio? Tangwe na vigelegele kumpongeza rais baada ya kufungua rasmi bamba hiyo. Tukima mwena ũcio wa ithũĩro rĩa bũrũri tũrore mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Mishomoroni Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa ĩrarĩra kĩhoto gĩa kairĩtu kau ka mĩaka 11 karĩa karoragirwo na njĩra ya ũnyamũ na thutha ũcio mwĩrĩ wako ũikio ikonia-inĩ na gũteo mwena wa Manyani Mishomoroni. Kũringana na arĩa mareyoneire mwĩrĩ wa kairĩtu gaka nĩ atĩ ũrarĩ na nguraro cia kũnyitwo kĩa hinya. Rĩu aikari maroria ũgitĩri ũgacĩrithio mwena ũcio gũkũ thuthuria wa mwĩrĩ wa kairĩtu kau gĩtanywo gwĩkwo ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Coast General Mombasa. Nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko gĩa bamĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ mwana wao ũrĩa ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake gũikio ikonia mwena wa Manyani Kisauni Mombatha. Kairĩtu gaka ka ũkũrũ wa mĩaka 11 karĩa korire mũthenya wa Jumamothi karacokire kuoneka gatetwo na mwĩrĩ wako ũrĩ na nguraro cia kũnyitwo kĩa hinya. Mtu mwingine wa pikipiki amekuja, alikuwa analeta customer huko. Akasema kuna mtu amepatikana pale Manyani amekufa. Akaniambia twende ukaangalie kama ni mtoto wako. Mimi nikawaambia ni mazuri au ni mabaya. Wakaniambia hapana, ni mambo mazuri. Nikifika pale nakuta mtoto yuko kwa gunia. Vimiguu viko juu. Mpaka nilivyomuona ule mtoto wangu, moyo wangu mpaka sasa hauna raha. Hata nikikaa hivi naona kama ambaye bado namuona. Aikari makiuga kararĩ kairĩtu kendi mathomo mako na kairĩtu gatararĩ na mĩtugo o yothe mĩũru. How many are we going to lose? Tutapoteza watoto wangapi? Hiki ni kisa kimetokea. Ni wangapi tutapoteza? Manake tunataka kuona mikakati imefanywa. Sisi wazazi, si fungu letu kuzika watoto wakiwa watoto wadogo. Mtoto huyu kwanza alikuwa ni mwanamichezo shupavu. Bamĩrĩ ĩno ĩkĩũria kĩhoto gĩa kairĩtu gaka gĩthingatwo, magĩthiĩ na mbere na kũria ũgitĩri ũgacĩrithio thĩinĩ wa mwena wa Kisauni. Mimi kwa kifupi, mimi sina bwana. Bwana alinikimbia akaniachia watoto. Na mimi sina tabia kuingiza wanaume ndani ya nyumba. Hata ungesema labda nilikuwa na mwanaume, labda tukazozana au labda kuna mtu labda rafiki ameingia hapo ndani akaleta shida, hapana. Mimi sina tabia hizo. Sasa najiuliza ni mwanaume gani huyu ana kisasi paka na mtoto wangu? Na huyo mtu si kwamba ni mtu mmoja, inaonekana ni watu wengi walikuwa wanataka kumuua. Mpaka wamemshika kama ulimi akafanya kutoa. Mtoto wa miaka 11, huyu ni binti, amefanyiwa mambo kama haya. Nyinyi kama serikali mnahisi vipi? Ikiwa kama sisi walimu tumekaa na watoto, hawa watoto wamekaa kama it is part and parcel yetu, serikali inafanya nini? Mwĩrĩ wa kairĩtu gaka ũrĩ thibitarĩ-inĩ ya Makadara wetereire gwĩkwo ũthuthuria wa postmortem. Gũkũ nao maabitha a borithi makiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ gĩa kairĩtu gaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Thegio Madi ni riboti iyo na riri mutaratara wa kuri haria mahutitio ni ngero cia mirurungano ya ica ikwi irarihwo mukana muhiu ni uritetwo kuria turi nime turia tungiciria gukungia wara na kwandikithia riboti cia maheni na itanya ria kwamukira marihi maya. Akiaria hindi ya kwamukira riboti kuma kuri kamiti iria irarugamirira marihi maya, muikarĩrĩgĩti wa commission ya guthingatithia ihoto cia mundu bururi-ini KNCHR niwe Karis Oganga augite magukorwo magithurima riboti ciothe cia aria mahutitio na kinya guku magetherera na honge ingi na riu makugeria kuheana mwerekera nao kiwatho. KNCHR iri mutaratara-ini wa kuhariria riboti ya andu aria mafatie kurihwo riria aria matari mahura riboti mahetwo thiku 21 gwika uguo wabici-ini ciao. Wakati huu hatuwezi kusema kwa kweli kama 2 billion itakuwa sufficient ama itakuwa imetoshea kucompensate kila mtu. Wakati tutamaliza kutengeneza hiyo list na tujue ni injuries ya watu wangapi walikufa, watu wangapi walivunjika ama waliumia, na ile quantum ama kiwango ambao tutakuwa tuna propose, hapo ndio tutajua kama 2 billion is enough ama haijatoshea. Na kama haijatoshea, tuta make recommendations ndio government i-consider katika financial year 2026-2027 ikuwe katika budget ndio iweze kucompensate wale ambao watakuwa hawajakuwa compensated katika hii process ya wakati huu. Na kwa mambo ya assemblies, already tumeanza kutengeneza hiyo framework ambayo tuna hope itaenda ikuwe sheria. Na tunafanya kazi na polisi kwa sababu hii mambo sana it concerns the police and how wana police when it's time for protests and demonstrations. Katika mwongozo ambao unatengenezwa na tume, kipaumbele pia kitapatiwa swala la haki. Nakumbuka kwamba Independent Policing Oversight Authority IPOA imeweza kupeana idadi ya kazi ambayo imeweza kufanya. Kwa mfano, takriban kesi 820 zimeweza kufanywa uchunguzi na IPOA. Kuna hatua za kinidhamu na kisheria ambazo zimeweza kuchukuliwa dhidi ya polisi ambao walitumia nguvu zaidi ambavyo inastahili kwamba itumike katika masuala ya utekelezaji ya majukumu yao ya polisi. Jambo lingine ni kwamba kujukumika kwa washikadau mbalimbali, iwe serikali, iwe ni tume, iwe ni wananchi, iwe ni polisi wenyewe, kwamba ni swala ambalo pia mwongozo huo policy, ile sera ambayo inabuniwa itaweza kutilia mbele maanani. Isitoshe, kumbuka kwamba kamati yetu pia inazidi kufanya kazi kwa karibu na IPOA kuhakikisha kwamba swala la haki, uchunguzi ukamilike. Na kumbuka katika ripoti yetu pia baadhi ya mapendekezo ni kuwa IPOA iweze kufanya uchunguzi na kukamilisha na kuweka hadharani ripoti yake kwa kipindi cha chini ya miezi 6. Ili kuwa uchunguzi sio unachukua muda mrefu sana, kipindi ambacho kinawaumiza wale ambao ni wasiriwa. Gatho cia mwanya ni guthina mbere guikara mitambo-ini no ende ihinda-ini ritu kwamba kwambuka o hanini tu ndugathie haraya ni turacokera na mohoro maingĩ. Kiambu's population is growing fast and hospitals were overstretched. To address these, Kiambu Governor Kimani Wamatangi has built 6 level 4 hospitals over the past 3 years and 26 level 3 hospitals, adding 1,600 beds countrywide. Existing hospitals are now upgraded with modern X-ray, ultrasound, dialysis, and endoscopy machines, which address the World Health Organization's WHO emphasis on universal healthcare coverage, UHC. Governor Kimani Wamatangi is delivering stronger, accessible healthcare for every Kiambu resident.
Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kauka mwana ma nikaire mwana iwe kukera tia na ndirende sajama kafandene mwana iria kaneneha ajuri neno kamwira mayothe kapa kwaria ma ngoro ihone. Ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku na nĩ ũndũ mũhũthũ ũthiĩ hihinye *860*411# na ũririkane Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ hakoragwo important kũrora ũndũ wa mbere kũrĩa riũa rĩrauma na kũrĩa rĩraset. Ũbatiĩ gwaka ũndũ riũa rĩragera igũrũ nĩguo kĩrĩa gĩkũingĩra no kaũrugarĩ kanini no ti riũa rĩrĩa direct. He mbũri iria nyingĩ cikuaga rĩ, yes, like the highest percentage ũngĩrora chukua ni wa worms. So mnyama akizaliwa tunakuja tunamua directly kwa system, then the system inatutengenezea an automatic tag number. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inooro miaraho. Aciari kuma mbere ya muhuro ni maetwo mukana metheme na kuhuthira ciana kwendia muguka o hamwe na kwenja muthanga wa kwendia. Mukano uyu uheanitwo ni munini wa County Commissioner Jacob Mwaura uria ugite kwina wongerereku wa ciiko icitoria Njenga wa Wambui aratariria. Munini wa County Commissioner mbere ya muhuro niarutite mukana mururu kuria ciari aria makoretwo makihuthira ciana ciao wendia-ini wa muguka mwena uyu na biashara-ini ya wendia wa muthanga. Kitu ambayo tunapigana nayo hapa ni kitu inaitwa child labor. Na child labor inapatikana wakati watoto wanapelekwa kufanya kazi kwa mashamba za muguka ama pia kwa sad scooping kule mahali tuko na biashara ya mchanga. Kwa haya yote huwa tunasema kwa sababu tunahakikisha kuna 100% transition kila mtoto mpaka akue kwa shule, na mtu yoyote ambaye anapatia mtoto kama huyo kazi ambayo inamfanya asikue kwa shule, huyo mtu anafaa kushikwa na kupelekwa kotini kwa maneno ya child labor. Augete kuona thogora ino nemwe ya iria irutagwo na gikiro kinene kwina aciari makoretwo makiruta ciana ciao nyota wa githomo na kumahuthira uru undu uria ni ugwati kuri rucio rwao. Any defilement cases are early marriages, early pregnancies ama hata defilement tumeanza kuziona, na ndio tulikuwa tunahimiza watu kuelewa kuwa mtoto chini ya miaka 18 hana ruhusa yoyote kuolewa ama kuwa katika uhusiano na mtu yoyote, na mtu akishikwa akiwa na makosa kama hiyo defilement ina attract mpaka kifungo ya maisha. Aritie hindi ya uheani wa kompyuta kuri thukuru wa sekondari wa Kirima, seneta wa kaunti ino akiuga ni umwe wa maria maracungiriria ciana cia thukuru ihika cire nini
Kumuguka. Tunasema mtoto wote sub county commissioner na machief, kama kuna mtoto ataonekana ikosa kwenda shule, sio mambo ya Murasi Kumuguka peke yake, hata mambo ya pombe, mambo ya dawa ya kulevya, au watoto wote wakamatwe, wazazi wakamatwe, wapelekwe kotini, watoto waregeshwe kwa shule, kwa sababu msingi ni ya kesho ni elimu ya kutosa, na ndio naona thimu maugete aria mateguteaniria mutugo ucio nimekuerwo makinya ma watho niguo aria angi merute nao. Jerifotera Inoro TV jetagwo Jenga Waboi. Thegio Jaga Boy ni ripoti ndogamano ni yumirite gatagati ka atwarithia a nduthi nene ifada tauni-ini ya Engineer Kinangop County-ini ya Nyandarua, na ni thutha wa ifada imwe gucinwo kumana na nduthi imwe gukorwo iyetwo. Kurerikana ene ifada icio maugite tikihoto kumashindira ifada kuona matina kuruhana na wisho wa nduthi. Simon Gure no ina ripoti ino makiria. Atwarithia a nduthi tauni-ini ya Engineer mararokire kururungana muthenya wa ira na gucina ifada imwe gatagati-ini ga tauni magiteta kumana na umwe wao gukorwo aiyetwo nduthi. Ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩire marakara ma ene ifada icio makiuga tikihoto atwarithia a nduthi kuruta mathata na ifada ciao. Ndĩna ruo rũnene mũno ngoro-inĩ yakwa nĩ gũkorwo harĩa ndokaga gũcarithi ciana ciakwa irio nĩ macinĩte. Tarĩu hwaĩ hũrĩirwo thimũ thake thaa 8 cia ũtukũ na nĩ nyumĩrire na ndoka haha bara na ndakora ibada citũ no gũcinwo iracinwo nĩ andũ a nduthi atĩ tondũ nduthi yao nĩ ĩraiyĩirwo na haha maguta-inĩ nao macina indo citũ macinĩte indo citũ makaiya iciko cia andũ arĩa a OB iria mathũkũmaga nacio. Ona tũrarigwo atĩrĩrĩ nduthi-rĩ na hoka-rĩ na andũ a OB-rĩ cirokanĩra ha. Maugĩte atwarithia acio marabatie kũhũra riboti kũrĩ borithi na kureka uthuthuria wekwo kuona o hatirĩ handũ makuruhanĩte na ũici wa nduthi ĩyo. Nduthi nĩ ĩrarĩa irima rĩrĩa ĩraiyĩrwo na gũkũ rĩnja thaa thita cia ũtukũ njiguire mbu tondũ niĩ njikaraga haha bara ndaigua mbu ĩkiugwo gũkĩra haha ũguo tũikaraga harĩ na ibanda inya iria tũrutagĩra wĩra. Ibanda 5 nĩ thiu thaa ici nĩ thiu. Tarĩu gĩakwa niĩ nyendagia thuiti na ndauma thuiti njũkaga ngahacũra ngoka ngendia ngwacĩ. Haha gĩbanda gĩakwa nĩ ndĩrarĩ na gĩbanda na iratha 3 ũtukũ nĩguo ndĩrakorirwo ndabokora mũrigo ũcio. Thaa ici hatirĩ ndiũĩ kana nĩcio mahĩhirie kana nĩcio matwarire kũ. Andũ aya a OB ndururu ciao na iciko ciao nĩ njie nao maracinira ibanda citũ tondũ nduthi yao nĩ ĩraiyirwo. Kĩgĩa gũcinĩrwo indo citũ tondũ ithuĩ hatirĩ handũ ha wekire kĩndũ kĩiyĩtwo tũkĩa nduthi. No andũ a nduthi nĩ maratunyanyaca ithuĩ tũgĩũka rũcinĩ haha tũrakora atĩrĩrĩ mũndũ wĩra wake nĩ mũhinge. Haha nĩho twethagĩra wĩra. Rĩu-rĩ tũgũteithĩrĩrio no nĩgetha tũhote gwĩka atĩ kuona kĩhoto gitũ. MCA wa wodi ya Gathara Geoffrey Kamwana nĩ akomithĩtie gĩko kĩu akiuga ti kĩhoto atwarithia a nduthi kuoya watho moko-inĩ mao gũkũ akĩranĩra kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo kĩhoto gĩkinyanĩrio. Tũkwenda twĩrane atĩrĩrĩ tũngĩiguithania twatigana haha maũndũ mothe macokwo mbara nginyo ĩna kaũndũ karĩa gangĩtũma irimũ itũ tũtikagĩa na maũndũ manene tuone thĩna ũcio harĩa ũkĩire. Tondũ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa nduthi araiyĩtwo nduthi-rĩ no wa mbere aramenyithirie wanyita tondũ twĩrane nduthi no ĩkĩiywo harĩa hothe twa no ũmĩigio no tonye handũ no nĩ tũĩ mũtaratara mwega nĩ kũmenyithia atongoria anyu nĩgetha mũgĩcoka kwambĩrĩria kĩndũ ta kĩu mwĩke atĩa mwambĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na tugethi na mbere modereta wa kanitha wa PCA gũkũ bũrũri-inĩ Thegu Mutahi nĩ ateanĩirie ndeto iria ikoretwo igĩtambio ciĩgimainie na wendia wa indo itiganĩte cia kanitha ũcio gũgĩtuĩka nĩ marĩ hatĩka-inĩ ya ngombo na marĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo mũkawa ũmwe ũrĩa ũrĩ mwena wa Mombatha. Thegu ataririe atĩ kanjũ ya 23 na ya 24 ya ũtongoria wa kanitha ũyũ gũtirĩ mbeca cia ngombo moete na ũrĩa mareka nĩ kũgeria ũrĩa mangĩhota kũruta indo cia kanitha ngombo-inĩ iria cianoywo. Orĩtie athiriti a kanitha wa PCA kũheana mũhwa wao wa ũrĩa mangĩkuruhania kana mangĩhota kũrĩha ngombo icio. And say that in the 23rd and 24th General Assembly we haven't sold anything as a church. That needs to be understood. That the 23rd, 24th General Assembly has not sold anything this far. That I say without fear of any contradiction.
Of course, we know that we are at risk in regard to the Mombasa, because a receiver has been there for over a year. And we have been asking for ideas that can work of how we can redeem the hotel. We have been asking for ideas that can work. If we are not able to redeem it, the receiver and the bank, or rather the bank will sell it at the fall of the hammer. And you know what that means. It will be a big loss. And that's why in our fertile minds, because we are creative people, I've always told you that, we have said if we are not able to redeem it ourselves, we would rather sell it ourselves rather than wait for the hammer and the hotel sold at a loss. But those who carry very good ideas about how it can be redeemed, there is still time because it's not sold. So we do not want politicization of that matter, because as I said, the 23rd and 24th General Assembly have not sold anything of PCA, but the hotel is at a threat. If there are people with brilliant ideas that can salvage the hotel, they are very welcome. And we have given them the offer, they haven't brought the idea yet. They are only saying it is wrong to sell. But we are telling them, okay, if we don't sell it, the bank will sell it. However, if there is a better idea of redeeming it, yours truly is open to that great idea of redeeming it. But I know that the board at the foundation, the business committee have wrestled with the matter. They have struggled with the matter to a point where they have said, if it has to be sold, let it be sold by the church. If the bank can allow us to do that. Rather than wait and say we are not selling, then some other forces sell it and we experience loss. Perhaps if we sold it, we could have a saving. Repay the loan and have a saving, because you know the church had invested through Kairete. Maybe we could get some money to give to the shareholders. So that's the situation. So I plead with those who are talking about sales of PCA property to do their research properly. 23rd, 24th General Assembly, we haven't sold an item, but there is a possible sale, either by the bank or by ourselves. There is that possibility. But if we are aware of redeeming it, men and women, it's very welcome. The 23rd and the 24th General Assembly have also not incurred any liability. We haven't borrowed a penny from any bank or circle, because we thought it wise to first deal with the liabilities that are in our hands, rather than get into more trouble when we are in trouble already. So I wanted to clear that. Na tukimurika ciĩgiĩ ũteti, Senator wa Nandi Samson Cherargei nĩ aumburĩte ndereti njerũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, akiuga ciama iria irĩ rungu rwa iburi rĩrĩ ciagĩrĩire gũbunjwo nĩguo iteithĩrĩrie kũmba kĩama kĩnene na kĩarie kĩa UDA. Agĩtongoria igongona rĩa kũhothera gĩkundi kĩa atumia mwena wa Cheptarit, Cherargei ahinyĩrĩirie atĩ kĩama kĩmwe kĩritũ kĩa UDA noyo ngoga ya gũtigĩra President William Ruto ena mbũtũ nũmũ ya gũtirĩra kana kũnyita wathani wake. Miarino yake kana miario ya Cherargei yorotete speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula akiuga niwe wagĩrĩire gũtongoria na njĩra ya gũbunja kĩama gĩake gĩa Ford Kenya, toria nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi ekire. Chama ndogo ndogo tuingie kwa meli kubwa ambayo inaitwa UDA. Ndio sasa tunapoenda hakuna haja tuko na meli kubwa na wewe unatembea na marekebu. We cannot be having a big ship and you are just having a boat. We want those small parties under Kenya Kwanza affiliates to fold themselves up. Let us form a UDA. Na musipo wale wasipofunja chama UDA na Rais William Ruto ikirudi 2027 hawatapata hata kiti ya waziri ama viti ya uspika. Ya tatu, mimi nataka niseme tunaunga mkono ile umoja ya UDA na ODM, ndio 2027 tuunde broad based government, tupatie Rais William Ruto 2 term, aendelee miaka 10,
asukume, kwa sababu sioni wenye wanapingana naye. Ukiona ule Gachagua tulimfukuza kazi, hata huyu hawezi kuwa chairman ya Matanga ama chairman ya DIP. Ule Kalonzo hatujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. Tugithina mbere kumurika shikonaini na kiama kia UDA ahuraniria aria marahitanagira urugamiriri wa kiama kia UDA ceceni-ini cia wikia wa kura kaunti-ini ya Murang'a ni magathiririe uria mihango ino iratabandirio makiuga kiama kiu ni kiri na uge munene kirima-ini na toria Joseph Wachira aratariria kaunti-ini ya Murang'a kwina ceceni cia wikia kura 1,060. Ceceni-inĩ 1,060 guothe Murang'a mihango ino ya gwetha arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ ĩratabanirio. O ceceni ya wikia kura ĩkĩbatara arũgamĩrĩri 20. Nĩ arũgamĩrĩri arĩa makuruhanĩtie nginya arĩa me mawathe. Ko twĩtĩkĩrĩte na andũ acio ona thĩinĩ wa possession ya andũ a thirikari makaheo kaũndũ nĩgetha matua kũrũgama kuga kaũndũ magatohota gwĩka atĩa guturugamirira. Patrick Muigai umwe wa maabitha kiama giki kia UDA akigathiriria njira iria irahuthikire ya kimitambo ya gucagurana, akiuga ingihũthĩka gĩthurano-inĩ kinene no iteithie kuhika maumirira. Wa mbere njokerie ngatho muno kiama giki kia UDA ni gubanga gĩthurano kina waragania. Ungiarora gĩthurano kiu kirathurano digitally na ni uko ukirorera by hwaini aria magucinda ni magukorwo makeo certificate immediately utari gweterera. So tungenda process ino igikobio in the next general election handu guo twetagirira ithurano hakuhi thiku 4 ndu matiramenya nuracagurwo andu metereire constituency oko ne kuria returning officer no gweterera metereire result. Tungihota ku digitize githurano ona cost ya kwikithia githurano ikunyiha. Aria manyitite itemi makiuga kiama giki no na uge munene kirima-ini. Kenereire wira uria thirikari iturutire ni tondu ni hotaga kuhe ikundi cia atumia mbeca makahota gwikuria mbeca cia Uwezo Fund na makahota gwikuria na ni tukenete tondu kinya andu aria mena mawathe no maheagwo mbeca icio cia Uwezo na youth matitigireirwo na thutha. Koguo ni turakena ni tukenereire thirikari ino ya UDA na ni tui no iguthi na mbere na gutwika maundu mega na ni tuonete maendeleo maria mekikite kuma thirikari ino yaingira. Atumia tunyitireire kiama giki biu nie ndi thiini wa UDA na ndirauga ni 2 term. Koguo ndaiga atiriri kiama kia UDA ithuĩ ni 2 term na tugutura hau nginya 2027 nginya tugakinya na atongoria ki giki nikio kiama gitu kiratwatha na tukinyitirire. Ribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegi Joseph Wachira ni riboti yo tukiuma Murang'a turare kaunti-ini ya Nyeri kuria nakuo thutha wa gukorwo magitigwo na thutha mutaratara-ini mweru wa mathomo ma CBE na makiri ithomo ria kompyuta. Riu thukuru wa muthingi wa Gĩtunduti Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni ucokereirie mathomo macio. Ni thutha wa ruhonge rwa ukinyaniria bururi-ini CAK kuheana kompyuta 10 macini ici iheanirwo ni mumemba wa bodi ya CAK uria no murutwo wa tene thukuru-ini ucio Paul Mureithi akiuga arutwo ni magukorwo magithomithio uhoro wa kwigitira nenda-ini cia kiriu o undu umwe na gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo gia CBE. Computers icio ni iguteithiriria itura riri na muno ciana cia cukuru uyu because we are now in a digital world na ni makuhota gwika maundu mari guku ni makota nginya guteithiriria aciari ao. Uguo ni kuga uguo thirikari iraruta wira na guku macinani ni wega ithuĩ tuturia miene no ara muimite icagi-inĩ ici the world. Twakena muno ni tondu wa andu aya matureheire the Communications Authority of Kenya na he kaundu turari nako riria tutarari na computers na riria tutarari nginya na wifi ni tondu mahinda maria twathomithagia science and technology especially in grade 6 we were not able to handle coding, and coding is a basic unit in computer learning and computer programming.
So I omitted the lesson because we could not have the computers, we could not have the internet. When I engaged my phone, I could not access the internet properly. Naro mwiroreri tukirora matura-ini kiumia giki itura ria Kianjege riri wodi-ini ya Githunguri tauni-ini gicigo kia ubunge gia Githunguri. Aikari a itura riri ni arimi na arĩithia a ng'ombe cia iria kuma kuria mendagia iria riao tauni-ini nene ya Githunguri. Kianjege yatuirwo ritwa riri kuma o tene kuria arimi matiuragwo mathinagio kana mathinagio ni nyamu iria iri migui iria itagwo njege na gwetagwo Kianjege amu aikari amatura maria mariganetie maceraga mweno ucio kuhehia o hamwe na kuria njege na koguo makauga twathie itura ria Kianjege gutega na kuria njege. Taskie kuga Kariuki ena ripoti ino. Gicigo-ini kia ubunge gia Githunguri guku ni kaunti-ini ya Kiambu kuria guku kwina maritwa Geteti, Kianjege, Kahunira. Ati witagwo atia na guku gwitagwo atia? Ni njitagwo Pastor John Nyori na huja kura Kajai Living Water Ministries na guku gwitagwo Geteti. Na Geteti ena matura mana. Kwina Gicagi, kwina Kianjege, kwina Gitwe na kwina Kahunira. Guku gwetagwo Kianjege ni njege kuingiha. Nikio getirwo Gicagi Kianjege. No ria ciathirire ri gugicenjio gwitwo Kamideti to ni gukamagwo. Na kuo koko gwetagwo Gicagi tondu hindi ya bara ri andu mari aingi muno andu bauma Murang'a moka Gicagi. Nikio gwetirwo Gicagi no ti Kijiji ni Gicagi Geteti. Kuria kungi nakuo thukuru iri ni Kahunira. Nitigukiuga kiari Gitwe kia uhoro wa Geteti to ni kitari kiingiriro ya gutonya Geteti. Ni Gitwe kia maundu maria mwega mothe nikio getirwo Gitwe kia uhoro. Mami guku gwetirwo Kianjege niki? Guku gwetagwo Kianjege kwari njege nyingi muno na riu kuriganwa cia gitegirwo igithira ri tugicenjia ritwa tugigwita Kamideti kana Ngurunga hena kangi kena gitagwo Ngurunga gwitu ni ha rugongo. Na ni wakorereire njege na hihi mwatega ni ciariagwo? Tiareagwo kuri ara maikuaga makaria magatega na ngui na ingi igagitegwo na ni ciakiriagwo no nie ndikire ndamiria. He kindu kiri giatigara gia kuonania ni gutoire njege kingioka kioneke guku ni kwari njege niguo gwitwo Kianjege? Riu nguo cia ni ciathire ciothe tona marima maria mari ma njege ri gutituraga. Riu kuikaine na kiwega? Kurikane wega na atiriri ati ni kundu kwega na itura riega. Riu kira no ri ta njira kana ni mwacokire njege ciathira gukugarura ritwa? Tutiagarurire aca tuturagwo uguo gwetagwo Kianjege. Kianjege riganitie na itura ririku na ririku guku? Na guku Gicagi gwe itura rikuo gwetagwo Gicagi. Haria he vanda ya macani kuria twendagiria macani. Ciana iria ciaritwo ihinda riri ri itikorereire njege ona itioye njege aca no ta ithuiri marika maitu ni tugicikorereire. Ciategwo ni mwahihagirio ka mukaria mwacirugaga atia? Oi aria marugaga ri ni hakwa mwene ndikorereire ukoro ucio munene wa kumenya horo wa njege ati ni ciariagwo no ni twiragwo ni aciari aitu. Ni thank you muno. Tukire itura-ini ria Kianjege guku ni Kahunira Githunguri na ni wakiigwo ni kwari njege nyingi na koguo ungiorora muno wa gukorwo hi ni ugukora amwe matukirie njege ururu na koguo no maikagia migwi ta njege. Ni nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki ndi itura-ini ria Kianjege guku ni Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi.
bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Halo, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora otwaro broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Wehotanire pickup na ihewi genyige na Decalb. Decalb kuma Baya East Africa ekoyaga mbegu cia mbembe cia gikiro kia iguru niguo wigire magetha maingi na ikahe mbegu hinya wa kurua na wagi wa mbura na mirimu. Decalb yukaga na mithemba mihure muhuri ni arimi Kenya yothe. Gura mbegu ya mbembe muthemba wa Decalb kuma Agrovet ire hakuhi nawe, uthigithe sticker ucoke utume serial number kuri 1393 no twike muhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mikana kuhuthika nejetikiria ni BCLB. Gatho cia mwanya nĩ gwikara mitambo-ini na riu tukimurika kuria iharo-ini riginene ya volleyball ya rume bururi-ini riu ni ingirite mukondo wa kanana ni thutha wa mukondo wa gatatu guthaganio weekend through kitaitano kinene gikiyumiria kiharo-ini gia Kasarani kumana na kwambatira kwa ikiro cia muthako uyu kuri irabu iria iranyitaga itemi na toria Captain Festus Lango aratariria kirabu gia Chema kia Juja kiria kirathaka rigi ino rita ria mbere giguthie gwikiria kurumirana namba 3 na pointi 27 pointi nya thutha wa atongoria Kenya Ports Authority. Thutha wa ngucanio cia mukondo wa gatatu wa ligi ino guthakwo, kirabu gia KPA nikio gitongoretie na pointi 31 na thutha wa guthaka ngucanio 11 muigana wa pointi 1 mbere ya Kenya Prisons iria onayo ithakite ngucanio 11. Kirabu gia Chema kia Juja kiria kiranyita itemi ligi-ini ino rita ria mbere kinyitiriire namba 3 na pointi 27 thutha wa guthaka ngucanio 11. KDF irugameire namba 4 pointi 1 thutha wa Chema guku Equity iria ithakite ngucanio 10 ikihanda namba 5 thutha wa kwigwatira pointi 21. GSU marugameire namba 12 na pointi 6 ona gutuika mathakite ngucanio raundi 7 muigana wa ngucanio 4 thutha wa irabu iria ithakite ngucanio nyingi. Hari ligi ino ya irabu 16 kirabu kia NYS kiri namba 14 na pointi 2 thutha wa guthaka ngucanio 9. Prisons Rift Valley ni namba 15 itari na pointi o yothe thutha wa gute ngucanio ciayo ciothe 8 guku KFS kinyitirira Mutiro itari na pointi o yothe ona gutuika ni kumana na kwiyeheria kwayo kunyita itemi bitika-ini ici ni undu wa wagi wa kigina gia guthaitira mabataro mayo. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Thank you Festus Lango ni report hiyo. Na ruto githia gutiriha mohoro maitu tororeja wa na mwiroreri hau ni otokoro tugitirihira mohoro maitu ma Inoro. Miara hoto kirekereria dabure andu atatu kwina Charles Gifira arauga gwitoreragira ekuria mwena wa Mlolongo Soikima Ward na kwina Mark Sharago na kiaraga ekuria mwena wa Karatina David Jega mutungatiri ekinagofu na Steven Mugetha ekafaragi thuguri no ihinda-inire emo batha na oho ngirekereria dabure wa
Rio. Matrix S Capment na Danny Paul arauga mwena wa Dubai. Ngamwendithiria miaraho miega tacemania ciehanda thaa 10 ni njeta Kate Muthoni. NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. Ni tugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini.